Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatũ cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩirie atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra, nĩ tũkũmenyana nake na tũkĩmenya kũrĩa aimĩte, tũmenye rũgano rwake ona kana tũigue ũrĩa wĩini ũkoretwo ũkĩmũtwarithia. Na ngakũririkania atĩ nĩ tabarĩra ya gũkenga niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na oho no ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũririkanagia atĩ gũkũ gwa Gikuyu TV andũ nĩ marathiĩ na mbere makĩhotanagĩra mbeca thĩinĩ wa gĩũthi kĩa Ndozika na Gikuyu TV, na namba ĩyo ũrona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku nĩyo 40454. ĩyo noyo ũratũma rĩtwa Gikuyu TV ũgatũma kũu ũgacoka ũgekĩra pin namba yaku ya M-Pesa, nĩ tondũ ũrarengwo ciringi 10 nĩgetha namba yaku ĩingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kĩa Ndozika na Gikuyu TV. Niĩ rĩkorwo wanjĩtĩkĩria no nyite mũgeni wakwa etagwo Mbũrũ wa Nyambura, tũmũmenye makĩria ona tũkĩigue nyĩmbo cigana ona iria egũtũinĩra gũkũ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mbũrũ, no ageithĩka Rafio Makũmbĩ ndageithĩka na gĩkeno kĩingĩ mũno ona nĩ gũka ũkenete nĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkenga na twendaga ona mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera okorwo ndarĩ na gĩkeno nĩ ithuĩ tũkamũgaĩra gĩkeno, nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ andũ nĩ mahinyĩrĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na makaga gĩtũmi gĩa gũkena, ũguo niĩ nyendaga tũgakorwo tũkĩmahe gĩtũmi gĩa gũkena thĩinĩ wa gũkenga. Karibu mũno gũkũ gwa Gikuyu TV, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ihinda inene mũno wetereire ũkĩenda gũka gũkũ gwa Gikuyu TV. No nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nĩ akinyanĩria, na itanakũria kĩũria kĩngĩ rĩ, ndeke ngwĩtĩkĩrie ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Karibu sana. Mwĩroreri wakwa hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mbũrũ wa Nyambura, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ niĩ ngoretwo ngũinĩire nyĩmbo itiganĩte na nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ ndĩrakorwo gwĩtũrorera gũkũ gwa Gikuyu TV, na ũkorwo ningĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ gũtua mĩtambo ya Gikuyu TV noguo mũtambo waku. Nĩ nyendete Gikuyu TV na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mbũrũ wa Nyambura. Thengiũ mũno Mbũrũ wa Nyambura, na wĩ karibu sana. Hihi Mbũrũ wa Nyambura umĩte kũ kana ũciarĩirwo kũ? Mbũrũ wa Nyambura rĩ, agũciarwo rĩ, reke njuge nĩ karũgano gatiganĩte nĩ tondũ niĩ agũciarwo njiarĩirwo kũndũ kũrĩa macamba-inĩ. Ngakiuma macamba-inĩ mwena ũrĩkũ? Macamba-inĩ wĩ Delmonte he macamba ĩtagwo Mwangario. Kũu nĩkuo ndekorire. Kumanagia na hau ngĩcoka tũgĩthiĩ na gĩcagi. Gĩcagi nĩ tũikarangire ũguo, tũthiĩte ũguo ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga. Koguo gũciarwo njiarĩirwo macamba-inĩ. Ũciarĩirwo macamba-inĩ. Gĩcagi kĩrĩa wathire nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kũndũ gwĩtagwo harĩa Naro, mwena wa Kandara. Naro. Ndĩraigua kũndũ gwĩtagwo Naro. No waiga Naro kana Ndaro? Naro. Ĩ mwena wa Kandara. No Kandara nĩ njũĩ. Rĩu kũu nĩkuo ũkũrĩire kana nĩkuo wathomire? Nĩ tondũ reke njuge mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ, nĩ mũtũrĩre wa kũgiginyana nĩ tondũ gwitũ tũrĩ anini rĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ biũ, tondũ twĩ twana mami nĩ atũtigire gĩcagi tũrĩ atatũ, tũgatigĩrwo kana kanini, niĩ na sister ciakwa igĩrĩ iria ngũrũ. Rĩu hagĩkinya hĩndĩ thĩna ũgĩtũrũma mũno, tũkĩrana tũkũringĩrĩra nginya gwa cũcũ mũkĩra ũrĩa mwena wa Gatumbo. Maica nĩ mathire ũguo kũu mwena wa Gatumbo Makũmbĩ makĩritũha. Ningĩ tũkĩoya thabarĩ tũgĩthiĩ o kũrĩa mũthee wakwa thũkũma kũu macamba-inĩ. Nĩ twakinyire kũu kwĩ ũtukũ mũno, na tondũ twarĩ o ciana nini nĩ twarĩ na ihinda iritũ. Koguo rũgano rwakwa nĩ rũkoretwo rwĩ rũritũ Makũmbĩ. Na hihi mwathiĩ macamba-inĩ nĩ mũgũkĩmenya kũrĩa baba wanyu arĩ? Twathiĩ macamba-inĩ rĩ twakinyire kĩndũ ta thaa 5 ũguo cia ũtukũ, thaa 5 na mandagĩka hau ũguo. Twathiĩ nĩ twarĩrĩirie na tũkĩrĩrwo harĩa baba akĩrĩ, na nĩ twakĩrĩrwo harĩa baba akĩrĩ agĩtwamũkĩra oro wega. Ithuĩ tũkĩambĩrĩria rĩu ningĩ maica ma macamba-inĩ tondũ gĩcagi nĩ kwaritũha, nĩ tondũ ithuĩ twakũragwo na mami gĩcagi, mami nake rĩu agĩthiĩ agĩtũtiga, rĩu tũgĩetherere baba. Rĩu nĩ mwambĩrĩria gũikara na baba wanyu? Rĩu twambĩrĩria gũikara na baba. Mũtũrĩre ũcio ũkũhana atĩ tondũ rĩu ndaigua nĩ mwathama kuma rĩu moima na kũrĩa Naro mwoka macamba-inĩ, hihi no mũrathoma kana no mũrahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wanyu wega? Makũmbĩ reke njuge maũndũ nĩ makoragwo me maritũ tondũ gĩthomo gitũ nĩ kĩarĩ kĩritũ, nĩ tondũ nginya kũrĩa guo kwenyewe kwarĩ thĩna, tondũ ũrona tũtigetwo tũrĩkie twĩ ciana ithatũ, na rĩu rĩrĩa tũtigetwo tũrĩkie ũguo rĩ nona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kahinda kau ga tene rĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũno nginya wa mĩrĩre, nĩ tondũ nginya gĩthomo kĩarĩ gĩa kũrĩha. Rĩu wathiaga thukuru ũgakora nĩ ũingatirwo ũkerwo ũgĩre mbeca, rĩu ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũgeka ũtaguo ũkerwo ũgĩre mbeca. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe
kana gaitu karia kanini karia kanyumite thutha kariraga gakienda gia kuria ithui na ithui tukurite makoro ma nduma goku mami ahikite ri brother yake tu tweta baba munini ri no ru kuria Kandara ni kwa nduma mathie menja nduma mari ari makoro maikio gikumba-ini kia nguku ri na ithui twandamanaga na motuku tutekunwo niguo tuone kindu gia gwika atia kindu gia kuria riu tugagethana na makoro macio no bado makinyire hindi ona kora ona muno maraga utwagithii gwetha uteithio nakuo gwa cucu nakuo to kwega tondu riu acio nao twagakorwo ona umirire ao no thina nikio twagituire matua ma guthii gwetha baba koguo na githomo nigikoretwo gikeritu rugano ru ni ruraihu no nyende riri tondu nyendaga mwiroreri akorwo akigia na kirigiriro tondu ni ndiendaga kuigua ati mundu no eurage ati ni tondu wa thina kana ni tondu wa kurarira kana ni tondu wa kuhingirwo nyumba hihi hindi o murathini koguo tondu mwi ciana nini na mutingihota ringi gwithukumira nikio nginya mwathi gwetha baba wanyu hihi gucoka hakinya ate kana guthii atia hindi ria riu wakinya miaka ya gwithukumira o haritu to nie reke njuge ndiki mwana kenini thutha wa maundu guthii uguo makirituho na githomo gikirituha ndakinyire hindi kuria Nderomote ni kuri mainabu macio mathi matuo mathia kwenderio handu hetagwo Keno ndiki mwana kenini tondu andiagi marite ngiamua kuguraga mainabu macio ngitwaraga marigiti na ni utuko ndagikarire maica-ini ma githemba kiu kiambiriria kuhiana ndauma na kuu ngauma na kindu ta makorofia manyeni ngoka ngambiria kwendia ku macamba-ini Ngai akindeithirie ngituika ati ona ngiendagia uguo nigugia kindu giakwa ngiaka kanyumba ka ndoro tene nyumba twakaga cia ndoro ngiaka kanyumba ka ndoro kahana gatari gatuka na ndirio kimwana kindi agimarite ngirutaniria uguo no Ngai no anyonekanagira koguo ni ta kugiginya nawe wambiririe o tene ni kugiginya na ndambiririe o tene na hihi guku Nairobi nakuo guka atia Nairobi gukagwa guku ri reke njuge bado hari ona nditi tondu thutha wa kwambiriria maica macio ndakwira makugiginya na ndoka ndagimarari ni ndathire uguo kiandikwo o kuu camba-ini ya Mwangario ngithukuma wira wa irrigation na mawira matiganite ngimaku ngithie wira kuri kambuni ya Nderomote ngithukuma ningi kuu haikinya hindi ngithie gicagi ndathie ri maica na moru marituha ni undu wa maundu ma kimucii ndauma kuu ningi gicagi ndoka ndakombora handu hetagwo Mithi reke turugamire hau tabe tutithirie o hau no ho tugucokereria tabe twirorere rwimbo rumwe mwiroreri turathii na mbere na tabarira ya gukenga na ngwiraga nguheage mwihoko na kirigiriro na ngatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi kuria makoro ma andu magutingigiria muthenya umwe ugoka ta guku mitambo-ini ya Gikuyu TV no korwo ukiumiriria mundu koguo ona we ragerera moritu miambato na miikuruko umenye ati mutirire uyu ni muritu no wihokete Ngai we ndungikua utakinyanirie cioneki ciaku nie ngetwo Makumbi Pilot no kuhumuka tugucokereria Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa Mburu wa Nyambura no wakeigua rugano ruria agereire ni rugano ruritu nginya andu angi makaiga ona ni njuga ni ndite thina no ndirite thina koguo nikio ngwiraga ndukana noge kwirorera tabarira no ya gukenga tondu ni kurehagira andu magereire maundu maritu no muthenya umuthi magakome na wira ngoro-ini ciao nigetha ona yo kagia mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni wega kuri umuthi uratengera kuria kwa Facebook ugatwariria kwitukira page itagwo Gikuyu Television kana page itagwo Makumbi Pilot 254 ona kana kwitukira 0721890311 na reke ndigutucokererie kwi mugeni witu nigetha athii na mbere na rugano rwake nigetha tuthii na mbere tukigiagira na mwihoko na kirigiriro Mburu wa Nyambura niguo ni kwenda turuge nigetha tuthii wini-ini no nyende tuigue uria muturire waku wambiria gucenjeria riu ukona riu ni ndirahota kwikaria itekung'ang'ana na riu no hote gutunga nyimbo no hote guthie studio na ngoro ngirekondera rwimbo ni atia guguthie na mbere hihi ni reke njuge ha nyimbo ri ha nyimbo ona ni ndigagwo ni uhoro wa nyimbo muno tondu ni kuma ndi munini ona kanitha-ini ni ndeta guta Sunday school ndongorio uguo tondu ucio no atumaga nginya hane ta nguthura kanitha tondu o ndathie handu ngambũrwo eno gututongoreria nyimbo akinya hindi o kaundu ngathie bata ndathie bata niguo ndikerwo ndongoria undu uriku ndongoria undu uyu hagikinya hindi ugoka mundu fulani akanjira hina mwanake uyu ni uri thauti muno no nyende tuine rwimbo nawe ni ndiamenyete kana ni makiugi gikoragwo ari kiheo gia kuina haikinya hindi andu makiambiriria kunjira we no tugwikire harambe uthiukaine niguo riu hau thutha gatene
aya ikinya ndimwekera harambe cigana ona no ni urakiona harambe cia kuria gicagi gutiagaga andu mena yundu itiganite ngona ni kwaga gukinyanira riu harambe ria ndirikanaga yaturire ngoro yakwa ni harambe kindekire ndekire hari andu etagwo mithi ha CCF andu ni manyitirire na njira nene tondu andu ni mokite fiu gikirwo harambe yari nene niguo ndigiuke nyine mundu ria wokite yani ari murata wakwa hakui Martin wa Janet to Martin tugikurite nake hamwe ru kuria no gutia kinyaneire ni tondu muhunjia ni arehire githagathago undu macini cio kiriye kuo na macini cia kuo harambe yakwa igituika ni yakinya ni ndandirire muno ngira Jehova aikorwo harambe ni wega tumanyine ni kabandure itekoina no aikorwo Ngai ni wendete Ngaina munenyo mwa mithenya yukahe pesa na ni Ngaina niguo koguo ru ndakinyire hindi ngiuma kuri itura ria mithi ngioka gukuthika kundu gwetagwo Kiganjo maica makwa ngimambiriria Kiganjo ni ndagiginyanire na muturire ngioka ngiambiriria wira wa huka thika kiwanja ndikarangite wira wa huka ni ngiogithi uguo kirehe thina wira wa huka warehe thina ngiambiria kuwa boda na maithikiri ndingi nakuo kou yona ni kwarehe thina tondu hindi ndakuite utuku ngikuwa muiritu umwe ndakuwa muiritu umwe ngimugereria kiandutu he andu etagwo kia Njau he maundu mathiangire oguo ngiuga na wira wa boda riu reke wikare tondu ndorire wira ucio ni ukunjuragithia ngiuma hau ngithie kiandiko wira wa gukua ngunia mundu etagwo githito atanakuwa haria Thika ngerika gukua ningi ngunia ni urakenda kamwiri gaka wagakomba kumbike kuwa ngunia ya kilo 90 na ni ngunia yake ngunia ya pepe ya mutu sukari uguo na ni kugiginya tondu ndikire no ndungi ngiuma hau riu ningi gukua ngunia ngithie kware kuria Thika kwe kundu kwenjagwo mahiga tutiga munyu mukiro uyu ngi handu hetagwo Kimunye ngiambiria maica ma kuhura barasti gubokera ngari mahiga thiangite uguo Ngai akindanahira kaigua mundu akanjuria ikigura mahiga ku ngakimorereria mahiga nake mwendia ona ndiramenya na aguri muno nake akanjira ukiona muguri umwire ukiagure maya niguo ngiana ta ndaikirira wira wa uburu ko hau ndu itamenyire na kwareo ngimenyekana muno na Ngai agithii uguo ndathimite na hindi ro uri ona nyimbo kana no uratunga kana ni wekire ati no wambire kuhorera ni undu wa kumakania ni ati nyimbo ciakwa kuma ndimo ni ndie ndandika rwimbo na nginya tha ici no nguinire nyimbo ire ndainaga ndi Sunday school ni gutire rwimbo ona rumwe ndandikaga riu hau niho ndokire kurekondera rwimbo na ni undu wa hinyirire kuria wa gukorwo ati ndungihota guthie studio rita rimwe uhote kurekondi rwimbo na ruthire ri ni ndathire ngiamba ngirekondi rwimbo ndarekondi rwimbo ri aria mokaga thutha cio studio ri moka makoria rwimbo ru ni ro wito ndikirikitie ndamba ndarekondi rumwe rwitagwo Rwangania ni makombi ndu akuhinyiririka ndahuragirwo thimu ni mundu itoya kanjira rwimbo ru gugutumira mbeca cigana ona rwimbo ru rutwike rwakwa niguo ndakorirwo ndinde hinde iritu ria githemba kiu hakinya hindi ndathie kundu ta harambe-ini ndakora mundu uria uroire rwimbo rwakwa uria akenererwo ni undu kuringana na rwimbo ruria ngaigua kurira ngarira maithori maingi muno ngera Jehova rwimbo ru marungiri rwakwa na rurakenererwo ni undu wa mundu ungi na umara kihoto ni ndie ndungite Jehova ti akongereria maundu-ini mbaya no ni hakinyire hindi ngihota kwirekondera na ngihota kwirugamia wega ni tondu Ngai ni Ngai tatiganagiria mundu mwihokete thengi muno hindi ni mwaka uriku ucio wa rekodi rwimbo rwa mbere rwimbo rwa mbere ndarekondire kindu 206 206 rwimbo rwitagwo atia rwimbo rwa ndarekondete ri ndarekondangite nyimbo nyingi no hena ruo rwetagwo Matharaita ma Jehova hihi ndondaga kuga atia Matharaita ma Jehova ri ni mbara iria ndacemanagia nacio ni ndacemanitie na mbara nyingi muno gitumi kia nyine Matharaita ma Jehova ri ndaroraga ngona ati Matharaita ma Jehova no mo mangihotana riu ningi ngacoka ngauga Jehova ni ahete safi cia kuhingura mirango o yothe ndira ndamukaira ri icio ni safi ndira ndona ta kwina kirima mbere yakwa ri ndakaira Jehova yo ni safi murango wothe ukahinguka kira giothe ndirabatara ndika wa kuigwatira hihi kuma 206 uguikara ihinda rigana ati nigetha ukorwo ukiruta rwimbo rungi reke njuge ndaikaraga ta kindu ta mwaka umwe tondu kindu 207 riu kwa saido ni ndirikanaga ni ndira gwacacite mbara ya githurano-ini uguo riria gwatuikaga ni kwarugwo ki ndo niguo ningi ndacokire studio ngithie ningi ngirekondi rungi niguo rwetagwo Gaburi-ini arahuka tiga guikara Gaburi-ini tondu ndaikaraga ngaikara ringi maica ma kwimena ngona ni magaita ngihota na ndaigua ringi mutwe undurite tondu riria rwimbo roka thiini wa mutwe wakwa hana ta mundu ukuhuguya ni guturwo ni mutwe ngigua rwimbo rwoka arahuka tiga guikara Gaburi-ini o haria makuninire niguo koguo arahuka tondu
wena ihinda ringi rieru ria Ngai gukweruheria muturire ngirekondi ningi rwimbo ruru rwari ningi albamu ya keri no tondu ndirarekondi nyimbo ici ciothe gutire rwimbo rwarikia nani rurathii uguo no igwa ndekondete no rugakinya hindi rugacenjio rugatwika rwa mundu ungi no Ngai no muhotani. Kwa ihinda riri wina albamu cigana kana wina nyimbo ta cigana uguo? No kwa ihinda riri albamu iria ingiuga albamu iria ingiuga naikite ira sofa ni igiri no albamu iria nekondete ni inya. Thank you muno bro. No nyende utuhutirie rwimbo rumwe hanini o giciko na chorus twikirie naruo koguo tuhutirie rwimbo rumwe o hanini tu nigetha tukorwo tugikiria naruo. Karibu. Reke hutie ruru rwimbo rwakwa rweru ruru draini ro ruica ikuhi tiga onyendete ndi ubokaitha na maria nyonagio ni aria njitaga ratai kethirire tene kiaraganire tene ngirimbirira-ini wendo waku ukangitira uturari guoko-ini waku ndikoima mathagu-ini maku andotho itanginyona aria matedaga kuona nie ngitherema na mameonere guoko gwaku kuri Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, gakuririkania ati tuthiite na mbere na tabarira ya gukenga na riu twaingira thiini wa ikeka ria mwisho na mugeni witu agetwo Mburu wa Nyambura no akigwa maundu maria ahitukire maundu maingi nginya ona ni kumurenga ndiramurenga tondu rugano rwake ni ruraihu no rukangenia ni tondu kiambiriria giaku no gikorwo gikinini no muthiaine mandiko makoiga ati we ni guthegea ugathegea no ko wina karugano kahana ta gake kana hihi gakuhiririe kuhana ta gake kana karugano kangi ka muthemba karia gatumaga we ukue ngoro no kaigwa to kuyuraga kana to kwenda gutura ringi no nyende gukwira atiriri ni hari na mwihoko muti ona ungitemwo ni ucokaga ugathunduka no ugakura ringi. Reke jitikirie mundu gwitwo Mburu wa Nyambura nigetha akorwo agitutirihira tabarira muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo Mburu wa Nyambura tukirikiriria no nyende kana ni tondu andu aria makoretwo makienda wini waku kuria manathie no wonaga andu ringi makiamukira wini waku ni uthia ukainira andu kundu magakena ni kuri mundu ringi wana kuhurira thimu agakwira ene njiguite rwimbo rwaku na rukandathima andu acio ukoretwo magikenio ni nyimbo ciaku kuma 206 na ningi kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV muthenya wa umuthi ni wongerera macambiki marenda nyimbo ciaku na ona menda ni tondu makwenda ni tondu wa kuigwa maundu maria hitukire no Ngai agakurugamia andu acio ni ngwenda gukuhe ndagika imwe othe ukorwo kimariria kaundu ungienda kumera we cambiki yakwa we ukoretwo ukienda nyimbo ciakwa na we ukoretwo ukirorera nyimbo ciakwa ni mungenagia muno tondu we ni utumite ngoro ndi yahande umuthenya wa umuthi reke njuge kuma rira ndainire tiga ari nyue igire gukua ngoro tiga ari nyu muturite munjitereire igire ona ndio igire taki no kindu kiria ngukwira ni giki ni ati we uturite urugamite na nyimbo ciakwa we wendete nyimbo ciakwa Ngai uri uturaga muoyo nduri hindi ugakinya hindi Ngai agutiganirie tura wendete nyimbo ciakwa Ngai agutura arugamite nawe ni mungenagia muno. Thank you. Asante sana Mburu wa Nyambura. Tukirikiriria mundu angenda rwimbo rwaku angirona mundu angenda rwimbo rwakwa ri nie thiini wa YouTube ni ngoragwo ndekuo na thiini wa YouTube waingira kuria wandike Mburu wa Nyambura ni ugukora nyimbo ciakwa ciothe waingira thiini wa YouTube kana guku gwa Gikuyu TV ngiaga rwimbo rwakwa ndeguo. Thank you muno Mburu wa Nyambura. Tukirikiriria kwi andu mari kuraihu na kuria ngimeja ya bururi na kuria andu angi kuri mundu ungi wa kuona guku gwa Gikuyu TV aiga Mburu ni nduire ndimwethaga ona ndi haraike muruta ndimenyaga karaike muruta na riu ni akuona na ni aroria uria angikuona koguo no nyende utumenyithie mundu angikubatara ri angikunyita atia mundu angibatara ri no unyitire na njira ya thimu niguo na thimu yakwa ni 0710 327 461 0710 327 461 iyo ni ona mbere unginyita nayo. Thank you muno. Tukirikiriria hihi he mundu ngienda gucokeria ngatho kana hihi kugeithia andu ri kana atatu nigetha tukorwo tukirikiriria tabarira. Thank you muno Makumbi. No nyende kugeithia pastor witu hari ya mwena wa Toro tondu nie thoma kanitha wa CCI ni pastor koretwo arugamite na nie muno na ngaigua ngoro yakwa ikinyiha etagwo ithe wa Kioi kana James Irongo niguo ndakugeithia muno ndakwira Ngai wa muoyo
arogame nawe na wike wega we pastor wa magegania ni tondu ni pastor wikite maundu mega muno ona thiini wa wini wakwa kumanagia na hau brother ciakwa na sister ciakwa mugeithike muno ondu mwe na mami na baba mwena wa Gabati mwena wa Murang'a Ngai wa muwa mweke wega na muonekanire na niguo kiria tuinaga nao no nyende kureithia Regina Kamau na iria yange tuinaga nao Abedi na aria angi Ngai wa muwa murathime na mweke wega thengi muno nani ndakena tacokera namba yaku rita ringi rimwe ni tondu wa mundu hihi utananyita mwiroreri namba yakwa ni 0710 327 461 0710 327 461 ni ongejeta kondo igongona-ini neguka ni tondu ni Ngai turatungata thengi muno na karibu ringi na ringi guku wa Eko TV mirango ni mihingure no ngiona mundu na hau uragie kata kumenya guka wa Eko TV na munyite guoko umurehe guko otoguo Ngai atuma umenye murango wa Eko TV teithia mundu nake Ngai ni gukurathima akireguo thengi muno ndakena muno na wira waku no angenia ndijui no ateithia andu aingi muno makiri ma andu neguo Ngai arokurathima ondo mwe na inywe na Eko TV eture amen thank you mwiroreri ngira mwena ule ndironi ni hida ya kwehera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akigira mitambo-ini nie ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu woguo uthurite ceceni ino ya Gikuyu TV ukamitua ceceni yaku handu-ini ha Eriko Muturi na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga ngetwo Makombe Pilot bye bye nitukwendete Ngai wa moyo arokurathima urwanya mbura thank you barikiwa sana thank you Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.